Matanya ma arimi a kahũa gĩthĩi-inĩ gĩa Kĩriko Gatũndũ ya rũgongo gũkũngũĩra mambura tũrorete mahũrĩtwo mburĩki-inĩ ya ekinaĩ arĩa mahobanĩirie gĩthĩi gĩkĩ na gwĩthara na ngũnia 55 cia kiro 50 cia kahũa karĩa marathithinĩire. Twarĩma tũgatua na riũa na hĩndĩ ĩyo kahũa kau nĩko ũratua wĩteithie na twatigĩirwo tũcigo tũnini nĩ ũndũ wa damu. Ĩyo nĩ damu nĩ yathire na kahũa kamwe na karĩa gatigarire nĩko kau karoka kũiyĩrwo nĩ atũrĩa nĩme. Ithuĩ tũgũthiĩ kũ? Oi! Tũgũthiĩ kũ? Matarĩirie atĩ wĩkinaĩ ũyũ ũtabanirio mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa gũkuraga thutha wa arangĩri kũhithũkĩrwo na kuohererio itinga-inĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya ndĩ ta mũrĩmi nĩ thirikari egerie ũhoro ũyũ ũthire, ũhoro wa ũici wa kahũa, tondũ nĩ ũkoragwo arĩ ũndũ mũru mũno. Tũtuĩte kahũa rĩrĩa mũndũ atua kahũa andũ kahũa kau gagacoka gagoka gagakuo. Rĩu karĩa gathire koima mĩnanda-inĩ na nĩko gatoima komũ wega makua gekaigu tondũ gatiuma komũ na nĩkĩo karaigĩtwo mĩnanda-inĩ. Maugĩte wĩkinaĩ ũyũ nĩ ũmacoketie na thutha handũ hanene, amu arĩmi aingĩ nĩ maranjĩtie gũcokereria ũrĩmi-inĩ wa kahũa. Arĩmi a kahũa nĩ maracokereire kahũa nĩgetha tondũ kahũa nĩ karathi kagĩte mbeca, andũ nĩ maragĩte na mudi wa gũthondeka kahũa. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte atĩ ngero ĩno nĩ matũngĩtie igũtha inene, amu ona marĩhi matikoretwo marĩ ma kũmahe mwĩhoko. Ndakarĩte mũno nĩ kũmenya kahũa kamwe nĩ gathire na ndemu. Gathiĩ na ndemu rĩ, karĩa rĩu tũtigĩirio rĩ, nĩko kau ona tũtirĩ kĩndũ tũrakĩona. Ningĩ twatua kũrĩhwo kahũa tũrarĩhwo gatarĩ na mbeca nyingĩ. Arĩmi a rĩu maroria thirikari kũhanyũkia ũthuthuria wa arĩa makorirwo magĩtabania ngero ya kũiya kahũa kao, amu nĩko kamateithagĩrĩria gũkinyanĩria tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩriko Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.